Akiaria hindi ya kuhumbo thumbi kwa arutwo 100 thukuru-ini wa kothi cia moko wa njuĩrĩ na uthaka wa Gorgeous mwena wa Thika, Ndagĩtarĩ Ngugi augĩte kothi ta cia gũtuma njuĩrĩ, kũruga na gwaka citiagaga mawĩra, akĩongerera atĩ mũndũ ndarabatara kwandĩkwo nĩguo eyonere ũboco wa o mũthenya. Tondũ mawĩra na maũndũ marĩa magũkorwo magĩthiĩ mũtũrĩre-inĩ na magĩtũtongoria na magĩtũhe ũmatho nĩ marĩa tũthomete na moko. Tondu tonginya mundu athie aka-apply wira ni akuhota kwiyandika tariu airitu taya ma graduate muthenya wa umuthi mundu no ahote guthii kuiga kawira gake ka njuĩrĩ agatumaga andu na kona kindu gya kuria. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri munene wa thukuru ũyũ Jacqueline Waithera, ũrĩa ũcakaĩte atĩ ciana nyingĩ ciraga mawĩra nĩ gwĩka kothi itangĩmaguna. Morore kothi cia moko nĩcio ciratigia thikũ ici nĩ ũndũ mwana ekĩra gĩcanũri mũhuko nĩ ekwanjia wĩra wake na nĩ ekuona mbeca ciake. Ndũngĩringithania na mwana makosi maya ikaraga agaikaro na mĩaka 10 atarĩ ona kosi. Ici nĩ kosi makiuma haha tũkoragwo tũmetheire mawĩra ona tũtimethagĩra rĩmwe nĩ ta ũrĩa salons koragwo ciũkĩte gũkũ kũmoya. Augĩte mũgarũ na mũrutwo wĩkĩte kothi o yothe, mũndũ wĩkĩte kothi ya moko nĩ gwethwo ethagwo nĩ andĩkani. Rĩu ũguo nĩ njũĩ gũkũ kwĩna salons taigana ũguo metereire aya makĩrĩkia megũthiĩ monete mawĩra. Amwe a arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũhukia ũkĩa mĩciĩ-inĩ yao na njĩra ya kwambĩrĩria biacara cingĩmaguna. Na gĩtũmi kĩa njigue gũthiĩ cukuru ona ndina mĩaka ĩyo ndĩnayo ndiathomire, so no nĩ ndathomithirie, koguo ngĩona gĩthomo kĩna bata nĩ tondũ arĩa mathomete akwa nĩ meikarĩtie na makagĩa na ũndũ mũndũ areka. Maya mokĩte o rĩrĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ rũtarĩirie atĩ makĩria ma ayuthi milioni 5 matirĩ mawĩra, ũndũ ũrĩa umanĩte na gũthũka kwa wonjoria, wagi wa mawĩra ũkĩrĩkana kũnenehia mwanya gatagatĩ ka itonga na athĩni. Nĩ ndĩrendete gũkorwo na kothi yakwa ĩngĩndeithia bata kũrera twana twakwa. Ũguo wendi wakwa nĩ gũkorwo ngĩiga wĩra wakwa, ndĩrathomagĩra hospitality na nĩ ndĩrarĩkirie. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Thika kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Mathew Ndung'u.